Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu Murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai yonekane thiini witu, no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarira cia gucenjia muturire waku. Ceceni ino ugaruruku munene, tondu to kiugo turakuhe kiugo gio thingu no theru. Ukena na kurathimwo ni mundu uria uguthoma uhoro uyu acoke awigue na acoke aumenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina Murata wa Ngai riu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Madani gwathani kahotwo Ndika marugenda-inĩ Ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Inegerete mukuri Ajike ure kwenda loa kwa mwaririria Tukandigete na Nigukorwo ndio muthini Ogoro yakwa thĩinĩ muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witũ Ndiagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ikagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndika marugenda-inĩ Ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo
turaga na minoga. na mirongo iri na igiri thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hoini wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Ngai na ngehoka Ngai. Jesu ni arithitie ngoro yakwa wega na akamimenyerera. Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. We karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini utungata-ini uria twihokeirwo nie nawe ni Ngai nigetha tumutungate. Na ngakena ni kumenya Ngai uyu ni atuhaririirie maundu mega na Ngai uyu ni atwendete. Na Ngai uyu ni ari na tha na ithuĩ na ni kuri na hinya muingi iguru ria muturire witu. We karibu sana we uri bururi-ini wa Kenya matura matiganite. Na we karibu sana we uri mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganite. Ngai witu akurathime muno na kuririkane na kugitire. Ni gukoretwo na bara ndito thiini wa thina ya Ngai na ni gukoretwo na mohoro maritu. Ni kuri na bara irenderea mwena wa Ukraine na kundu gugwitwo Russia. Na undu ucio ti undu mugeni ona matu-ini maitu ona maitho-ini maitu. Ngai witu ni aririkane andu ake aria mari mabũrũri-inĩ macio na aririkane aria marathama muthenya na utuku na Ngai arekererie thayo. No ni ukuririkana ni ndakwirire ihinda ni riguka
wakorwo ũgũraga mboco kilo 5 ũgũre kilo 10 na andũ makĩnjũria ciũria nyingĩ mũno. Gakuo gakũnyihĩra na inji 2 abotige gũkaheana rĩu na ti ũkarĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aiguaga, tondũ maũndũ mamwe maingĩ marĩa tũrona nĩ twarĩtie, na rĩu nĩ ũikarĩte wĩharĩrĩirie, na nĩ ũikarĩte ũmenyete ti kawaida gũkorwo na thayũ, ti kawaida gũkorwo na gĩkeno. Nĩ wega kũririkana andũ arĩa matarĩ na hinya, arĩa matarĩ na thayũ, na twĩre Ngai ahotanĩre andũ arĩa marĩ ake. Kanitha wa Ngai ndũrĩ handũ ũronerwo kanya, na mabũrũri-inĩ macio matirũmbũyagia ũhoro wa Ngai mũno, no ithuĩ nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na tũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa tũhete bũrũri-inĩ witũ. Ituĩka nĩ rĩkũgĩa, rĩrĩ ti ihinda rĩa mũndũ kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũrĩa rĩ, ti ihinda rĩa mũndũ kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa level ĩrĩa rĩ, tondũ ituĩka rĩagĩa rĩafektaga mũndũ wothe, na rĩraria rĩa kanitha, rĩa thĩ ĩno ya Ngai. Ndakwĩrire na mũgambo mũnene ngĩkwĩra mothamaki maya nĩ kũrĩ na mothamaki mekũrũgama mwena ũrĩa athamaki moige ithuĩ tũtungataga tũrĩ a Jesu Kristo, na kũrĩ mekuga ithuĩ tũtimũĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũkũmenyeka athamaki Ngai ũrĩa matungataga. Na ngĩgũtarĩria mũno, na he mũndũ screenshotire kaũndũ kau YouTube-inĩ agĩkorwo andũmĩra, na ndagĩkenera Ngai mũno nĩ tondũ wa Ngai kũhe andũ ũũgĩ. Ũthamaki ũyũ wĩna nduma, ona wona andũ makĩũrũĩrĩra, ona ndũrĩ na gĩkeno, ona ndũrĩ na raha. Nao nĩ arĩa mendaga kũrandũrĩra mũndũ kĩgongona-inĩ. Rĩu makĩnandũra thaa ici na Mwathani wa Isiraeli, tondũ ti kũngeithia, aya ti angeithi. Angeithi mahũraga kuma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Sorry, nĩ ndiganĩirwo nĩ gwĩkĩra silent. Gũtirĩ thayũ na tũtingĩra andũ gwĩ thayũ gũtarĩ thayũ. Gũtirĩ gĩkeno na tũtingĩra andũ gwĩ gĩkeno gũtarĩ gĩkeno. Hinya wa maitho maku he harĩa ũkinyaga. Hinya waku wa maitho he harĩa ũkinyaga. Na harĩa ũrona wonaga karemwe. Okorwo nĩ arĩa mararora matu-inĩ kũrĩa sky, matu-inĩ he matu marĩa tuonaga, na ithuothe tuonaga karemwe ma blue. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũgĩkĩrĩte matu maya monekaga magĩthiĩ, macio na ndege nĩ marũgaga. Hinya wa maitho maku ma kĩroho nĩ mabatiĩ nĩ kwararama na kuongerereka. Hinya waku wa maitho maku ma kĩroho ndũbatiĩ kuona o haha. Wakorwo nĩ ũthomete wega maandĩko ma anabii a Ngai, andũ arĩa mũno makararagia maũndũ mamwe nĩ etĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngwenda tũkĩingĩra mahoya-inĩ, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩre Ngai aririkane andũ arĩa matarĩ na thayũ mabũrũri-inĩ mao. Ũkĩririkanaga ũndũ ũyũ wĩna ma ti mũgeni matũ-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Thĩno ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna, thĩno ĩiyũrĩte ruo, ona ti rĩrĩa twetĩaga na thĩ, ti rĩrĩa twetĩaga na ng'ombe citũ, ti rĩrĩa twetĩaga na mĩgũnda itũ,
ti rĩrĩa twetĩaga na maũndũ maitũ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ etĩie na Ngai wake, na nĩ ihinda rĩa mũndũ emenye na etaũkwo ũrĩa etainwo na Ngai wake. Na rĩrĩ ti ihinda, nĩguo ndĩrakwĩrire, rĩa gũcoka na thutha gũcokera arĩa maregete ũhoro ũyũ. Andũ arĩa marĩ hakuhĩ na mabũrũri macio mangĩkũhe ũrĩa kũhana, no ũhote kũrũgama wega mwanya-inĩ. Ithuĩ no kũigua tũharahĩtũkĩra ũguo, no wĩ thĩinĩ wa kĩroho, maitho maku mona haraihu kũrĩ ũrĩa igũrũ rĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno twaheo nĩ Ngai. Tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mabũrũri macio, nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa matiragĩrĩra marĩa mangĩ, marĩa manyitagĩrĩra marĩa mangĩ. Nĩ mũĩ kwĩna mbara, nĩ kũrĩ masapotaga aya, kũrĩ masapotaga aya, kũrĩ matarama-support. Ithuĩ twĩre Ngai, thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku. Thayũ nĩwe ũheanaga. Thigari kana mabũrũri matũmagwo magateithĩrĩrie bũrũri ũrĩa wĩna mbara. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota kũoba tiga mahoya. Na andũ arĩa metĩkĩtie marĩ mabũrũri-inĩ macio, Ngai agitĩre wĩtĩkio ũcio wĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũhoe thayũ nĩ tondũ wa bũrũri witũ, tũhoe thayũ nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa matarĩ na thayũ, tũhoere andũ a Ngai hinya na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ ho. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Na tondũ Ngai witũ nĩ atwendete, tareke ndige kuga mĩthenya ĩno, tareke ndige kuga thikũ ici, tareke njuge ndagĩka-inĩ ĩno twĩ haha tũhetwo thayũ, tareke tũcokerie Ngai witũ ngatho. Tareke njuge ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhete gĩkeno, tareke tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũyũ Ngai atũhete. Tareke ndige kwaria mũno, ndige kwaria ũhoro wa thikũ ici, njarie ũhoro wa ndagĩka ĩno, tondũ rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 28. Ngai nĩ thengiũ tondũ ndagĩka ĩno nĩ ũtũhete thayũ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũhotani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩkĩa kana ũrĩa kũngĩtuka, gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩikara mwene ũhoti na mwene thayũ. Mabũrũri marĩ na thĩna, twĩ na thĩna. Thĩno ĩ moko-inĩ maku. Tũtirĩ ũrathi tũkũgirĩrĩria ũhinge, no ngoro-inĩ citũ tũhe thayũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Andũ aya no mage gũtaũkwo na no mage kũnyita ũrĩa ndĩroiga, no arĩa monaga kũraihu na maitho ma kĩroho nĩ marataũkwo. Jehova, mũrigo ũtagũkuhĩrĩirie ndũgũtaũkagwo wega, ruo ũtagereire thĩinĩ wa ruo ndũrũmenyaga wega. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũgwati ũtakũnyitĩte ndũĩ ũhoro wa ũgwati. Ndakũgoca mũno na ndakwĩnyihĩria mwathani nĩ tondũ wa andũ aitũ othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa mahakanĩte na mabũrũri marĩa matarĩ thayũ, ona arĩa makuhanĩrĩirie namo. Ndahoya ũhithĩre andũ aya mwathani, Ngai kĩgongona kĩama aya a ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, makĩria aya maratungata Ngai ũrĩa ndungataga, a kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ndetia thayũ. Thĩno ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna, no nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũtakwĩhokete.
thino iyũrĩte ruo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcaria ngoga ya mũhuro wa riũa. Kwĩ hĩndĩ tũngĩretĩire na ngano citũ, kwĩ hĩndĩ tũngĩretĩire na magetha maitũ, kwĩ hĩndĩ tũngĩretĩire na manyũmba maitũ na mĩgũnda itũ, no rĩu icio maitho-inĩ maitũ ti kĩndũ. Tũrakena nĩ kũmenya ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ we nĩwe Ngai witũ. Kwĩ hĩndĩ tũngĩretĩire na ngari citũ iria igwetagwo na ikoneka tarĩ cio iratũma twĩyambararie, mĩgũnda ĩrĩa ĩgwetagwo na ikoneka tarĩ yo iratũma twĩyambararie, tio. Paulo akiuga na korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, ona korwo no ndĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩrerahĩra thayũ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, ndĩrerahĩra gĩkeno kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo Ngai wa igũrũ. Mwathani, ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirũgamĩte nĩgetha njarĩrĩrie mũndũ kana ndetere mũndũ, ndĩrarĩrĩria ũthamaki waku Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩ ũrĩ ũheani mũnene, he andũ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Aria nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndanengerana andũ aitũ othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa moĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Kũrĩa gũtarĩ thayũ mabũrũri-inĩ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno Mwathani mabũrũri-inĩ heana gĩkeno. Mabũrũri marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũitangĩki wa thakame ĩno ĩraitĩka thĩ ĩno, na thĩ ĩno nĩ yaku na noyo tũrĩ. Nĩ twahera mehia ma andũ arĩa othe Ngai kĩgongona kĩama maitĩtwo thakame na makoragwo mahinda-inĩ maya na ithaa rĩrĩ, mabũrũri marĩa matarĩ thayũ. Ngai, ithuĩ tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũhoti, ona no twage ciugo njega cia gũkwĩra, no ndetie thayũ na ũhotani kũrĩ andũ arĩa marĩ bũrũri wa Russia na Ukraine na arĩa mamarigicĩirie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa marĩ mĩhaka-inĩ makĩmanyita ũgeni nĩ mamanyite ũgeni wega, arĩa mekũũrĩra mabũrũri-inĩ marĩa mamakuhĩrĩirie, mahe ũhoti no mahe ũhotani, na ndũkareke makue me rũgendo-inĩ rũrũ ihinda rĩao rĩa kũũra na gũthama. Mena ruo twĩna ruo, tondũ nĩ tũraigua na nĩ tũrona, na tondũ wĩtagwo mũthamaki wa athamaki, arĩria ngoro cia athamaki aya arĩa marĩ mũhuro wa riũa. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndoigire mũthamaki nĩ abocagwo, andũ nĩ meyendithagĩria mũthamaki ona gĩitaga thakame nĩ tondũ wa hinya wake, na tũgĩthoma kiugo gĩaku. Ngĩaria na mũgambo mũnene ngĩra andũ aya, mũndũ ũgũraga mũcere kiro 5 agũre kiro 10, na mũndũ wĩna nguo cia magarũrĩra 2 agũre cia magarũrĩra 4. Matiataũkirwo, no nĩ kũrĩ arĩa wataũrĩire na njĩra ya iroto na cioneki. Thayũ nĩguo nderirĩria mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Hotanĩra andũ aku Ngai, hotanĩra andũ arĩa maragũkaĩra na mana roho, hotanĩra andũ arĩa marĩ ruo-inĩ, hotanĩra andũ arĩa marĩ mathĩna-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ituĩka inene rĩkũgĩa thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩ ihinda inyinyi mũno tumĩte mũrimũ-inĩ wa corona, nĩ ihinda inyinyi mũno kuonekete Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũrimũ thĩinĩ wa bũrũri wa India, andũ makarutũrũra ngai ciao na gũcite, na ngĩra andũ aya ũndũ ũyũ ndwĩtigithĩria no gũkumĩra ũndũ ũngĩ wĩna hinya mũingĩ. Nĩ kuoimĩra mbara na nĩ kumĩrĩte mbara mabũrũri-inĩ maya. Tũtiũĩ ũrĩa ũngĩ gũcoka umĩre, no nĩ ũguũrĩtie na ũkonania
Ngai wakwa mwathani wakwa tũrathiĩ ikinya gwa ikinya nĩ tondũ mũmena Kristo arĩ o wĩra-inĩ wake, no tũhe gũtaũkwo na kũmenya na kũigua mũgambo waku. Paulo akĩaria akiuga tũheo roho wa ũũgĩ na ũmenyo na tũgataũkagwo nĩ mahinda nginya maũndũ-inĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ, no ithuĩ tũtuĩragio maũndũ ma ngoro citũ, tũtuĩragio maũndũ ma mĩciĩ itũ, tũtuĩragia maũndũ o ma harĩa tũrĩ, ona cioneki na iroto tũheagwo cia andũ arĩa matũrigicĩirie. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ we wararamagia meciria ma andũ, nĩ thengio Ngai wa igũrũ we onenehagia kĩoneki kĩa andũ. Ndahoya kũhithwo na kũrũĩrĩrwo nĩwe. Ndahoya ũhithie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa mwathani wakwa no matũranĩrie. Niĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwarĩirie ũhoro wa kũhoyanagĩra na gũtiranagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no woneke arĩ ũrimũ maitho-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tũrĩ na andũ aitũ marĩ mabũrũri-inĩ macio, nĩ kũrĩ na andũ aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ kũrĩ na andũ aitũ a bũrũri wa Kenya tũciaranĩirwo nao na angĩ tũĩ na angĩ tũtoĩ. Mũthamaki maciarĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai mũnene wa nene arĩa othe metanĩtio na ithuĩ marĩ mabũrũri-inĩ macio, ndametĩria thayũ na ũhotani. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa rũtangĩkinyĩrĩka. Nĩ kwagĩire ũũru bũrũri wa China na andũ aitũ magĩcokanĩrĩra handũ gĩkundi na makĩhũra thimũ ndĩmahoera na ndĩmaririkane, na Ngai nĩ wahotanire ũndũ ũyũ. Matiahotaga kwaria na thimũ nĩ tondũ ũrĩa makabĩirwo, no nĩ watũheaga ndagĩka ithatũ tũkahoya nao me ikundi-inĩ kũrĩa macokanĩrĩirio. Nĩ wamahotanĩire Ngai, na makinya bũrũri-inĩ makĩnjĩra nĩ twakinya arĩa me rũrĩmĩ rwa gũcokia ngatho. Nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩmeka wega matingĩcokia ngatho, nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩtũrathima tũtingĩririkana gũcokeria ngatho Ngai. Mwathani, nĩ tũĩ twahoya nĩ ũtũiguaga, njũĩ ndahoya nĩ ũnjiguaga, na ndĩrahoya ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, ngĩkwĩra ũririkane arĩa marĩ aitũ, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa matarĩ na thayũ. Wega waku reke ũmaigane. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũteithie no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngũkũririkanagia mũthenya mahoya marĩa twanahoya tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũkĩhoera andũ marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai kĩgongona kĩa ma no kahotana. Nĩ kũrĩ na andũ ndanahoera mũthamaki manyitĩtwo mĩgwate bũrũri wa Saudi Arabia, me ruo-inĩ na me mathĩna-inĩ, no ruo rũrũ ũkĩrũnina na ũkĩrũhatũra. Nĩ kũrĩ ndanahoera matunyĩtwo indo ciao na passport ciao, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na makaherithĩka mũno, no nĩ ngũgũtĩĩa tondũ mekuo na amwe ao mokaga kanitha njatha-inĩ. Ũguo na ngĩkũhoera thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ndĩretĩkia arĩa aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Jehova ndũkareke makorwo nĩ ũru. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria thayũ na gĩkeno. Tũtirĩ kũraihu na Russia na tũtirĩ kũraihu na Ukraine, tũtirĩ kũraihu na mabũrũri maya, no twĩ moko-inĩ maku. Hitha andũ aitũ a bũrũri wa Kenya. Nĩ thengio nĩ thayũ ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ gĩkeno kĩrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ gũtũhe kanya na kamweke ga kũhoya na kuga wĩ Ngai o ũguo tu. Ti nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ti nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩa kwĩhumba, nĩ tondũ nĩ watũhe mwanya mwega na mũiganu wa gũkũhoya na gũcokia ngatho tũkĩanagĩrĩra, tũtehithĩte rungu rwa metha, tũtehithĩte ngurunga-inĩ, tũtehithĩte njũĩ-inĩ. Mũthamaki mwega, tũrakũhoya twĩ kĩng'ang'a-inĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai mwĩhokeku.
Rũmanĩrĩria ũndũ ũyũ wa thayũ na gĩkeno kũrĩ andũ arĩa marĩtwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kwa rabani nerirwo, nigaya ba
kuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ari na ithe witũ. Nĩ wega kũririkanana na kũririkanania. Thayũ ũcio ũrona wĩnaguo cokeria Ngai ngatho. Freedom ĩyo ũrona wĩnayo ndagĩka-inĩ ĩno ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ thĩ ĩno nĩ thingithĩtio nĩ mwene ũhoti na nĩ mũtaũkĩtwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Nĩ mũmenyete Ngai ndarĩ itherũ na nĩ mũtaũkĩtwo mũkamenya kwĩ Ngai matu-inĩ. Mũrarĩ o haha nĩ tondũ wa COVID. Rĩu nĩ imenyeretwo, ihana ta imenyeretwo rĩu. Ona andũ mageretie gũikirio ũhoro wa gũthecwo macindano matiraririkana ta kũrĩ COVID. Na niĩ ndiroiga mũthecwo kana mwage gũthecwo. Ti watho nĩ option ya mũndũ na hau thirikari ĩnyite na ĩmenye nĩ option ya mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na ithe witũ. Na tũgĩcoka ningĩ tũima kĩũndũ-inĩ kĩu tũroka kũndũ tũrona ngai cia mĩhianano iraikio maĩ-inĩ. No muonire kũndũ mbeca irateo mũndũ akaga bario ya indo. Ici itũmaga tũtengeranie mũthenya na ũtukũ. Ici itũmaga twĩtĩĩre nginya Ngai mwene cio. Na ngĩmwĩra thĩ ndĩcoka ũrĩa yatariĩ na ũrĩa yarĩ. Thĩ ndĩcoka ũrĩa andũ mareciria. Na ngĩmwĩra no gũkũingĩrwo nginya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Na no njetereire. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa akũhete we. Wakorwo ndũrĩ na thayũ ũtindagwo ũkuanĩtie maũndũ nĩ thĩna waku. Wakorwo ndũrĩ na gĩkeno ũtindaga gũtitikanĩtie mĩrigo mĩritũ nĩ thĩna waku.
Bwana asifiwe sana. Thayo, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gĩkeno na thayo, atĩ ndeharĩria itekwĩhũga, ndoima nja thĩinĩ itekwĩhũga, ndakinya studio itekwĩhũga, njoke ndĩmwĩre thayo nĩ wa bata. Ariũ na Ithe witũ, Ngai witũ arotũhe ũguũrio, na rĩngĩ nĩ tũigua tũkĩnogio nĩ maũndũ mamwe matũ-inĩ maitũ, no nĩ wega ona wanoga oya kiugo gĩkĩ wĩigĩre, gĩatĩ rĩrĩa wĩna thayũ cokeria Ngai witũ ngatho, rĩrĩa wĩna gĩkeno cokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩria haha na ũnyite wega, na ti gũtũrĩka. Ti thayũ wa kwaga mũtu wa ngima ndĩraria ũhoro waguo. Ti thayũ wa kwaga nyeni cia kũrĩa ngima. Ti niĩ ndirĩ na thayũ tondũ ciana ciakwa itirĩ gĩa kũrĩa. Ũcio tiguo ndĩraria ũhoro waguo ndagĩka-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ti thayũ atĩ ngari yaku nĩ ĩtũrĩkire kũgũrũ. Ũcio tiguo ndĩraria ũhoro waguo. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ya meciria ma wana, ya meciria morimũ. Nĩ mũĩ rĩrĩa kũrahingĩtwo ũrĩa kũraikarĩte gũtirarĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ituĩka rĩrĩa rĩngĩ rĩngĩgĩa no rĩkũ affect wĩ kũrĩa ũrĩ na nĩ ndĩ kũrĩa ndĩ, o ta ũguo tũratuĩkĩte affected. Na nĩ kũrĩ maũndũ tũtangĩgiria mahinge marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu rĩrĩa bũrũri witũ ũtarĩ thayũ, andũ arĩa mena bũrũri wa nanja a Kenya maiguaga ta mekũmbũka moke magũrũ, magĩciria nĩo mekũrehe thayũ. Na ithuĩ rĩrĩa tũngĩigua andũ aitũ nĩ marathĩnĩka mabũrũri ma nanja, tũigua ta tũngĩmagĩra ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ngoro kũgucania na ngoro kwendana. Thayũ ũcio nĩguo ndĩraria ũhoro waguo, ti wa kũrĩa na kũnyua na ti wa kwĩhumba. Bwana asifiwe sana. Ona ti wa nũ gũtuĩka Archbishop wa Theophilus Church. Tondũ tũmagiagwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ ho. Nĩ thayũ ũrĩa wagithĩtio thĩ yothe nĩ mũcukani. Ngai nĩ egũteithie na ndeithie gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũcio wĩnaguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega kũririkana mabũrũri marĩa mena ruo. Nĩ wega kũririkana mabũrũri marĩa matarĩ thayũ. Nĩ wega kũririkana andũ arĩa maragerera ruo-inĩ, atumia na athuri na ciana. Bwana asifiwe sana. Andũ akũrũ, andũ matangĩhota ihenya kũngĩkinywo nĩ gũtengerwo. Tariũ na tanĩtie atĩ no ndengere mũno. Bwana asifiwe. Ndĩna mĩaka mĩingĩ tanjiregete gũtengera rĩ. Ũguo nĩ kuma ndagĩka 2. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na Ithe witũ tũrũgame mwanya-inĩ. Nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ na thayũ mabũrũri-inĩ mao. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arotuteithia. Ũmũthĩ nĩ hoeire rũcinĩ nĩ hoire mwanake ũmwe na njĩra we atũrĩte Mũithĩramu, anjĩra niĩ hoera honoke tondũ nyumĩrĩirwo nĩ Jesũ Kristo ũtukũ, na njĩra niĩ nĩ niĩ Jesũ ũrĩa ũregaga na ũkararagia. Atĩ amwĩrire mimi niko ndĩkuo. Atĩ rĩrĩa okĩrire eci nĩ ũndũ ũcio ũmakirie mũno, ekũingĩra online-inĩ ethe mũhunjia, Ngai amũdirect kũrĩ niĩ na twahoya na njikĩria 20 si haha. Ona gũthekagia pastor ũngĩ ngĩmwĩra ici anga ndikwamba kũruta we, ndikwamba gũcirĩa ndikae ũguo we, no Ngai withĩka thĩinĩ wakwa ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kũhonokania okorwo ndũrĩ ũrataũkwo. Ũrĩ o hau mbara-inĩ cia ũrimũ na cia wana, ũrĩ o hau thayũ-inĩ wakaoga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũnene maitho maku mabatiĩ nĩ kuona, tiga kuona inji igĩrĩ ta ngi, ona haraihu mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na twahoya njĩra, mimi nimesikia kama sasa sasa uniombee venye nitabia mabrothers wangu na bibi yangu, juu lazima nitoe hii ushuhuda. Yesu amenitembelea usiku. Bwana asifiwe sana. Na akaniambia mimi ndiye Yesu. No thikirie mundu ucio kuigwa ti kurogora ararogora. Ndamo kadari uri oka kuri niĩ nĩkĩ, na kuri andũ aingĩ mũno makĩrĩa bata online. Ndoria Ngai rĩu nĩ kĩgeranio-inĩ kana nĩ ũyũ, na ndamũgithia ihoya rĩa toba. Na niĩ natindĩmũrire ũhoro wa dhabihu, ajira nitatoa dhabihu mchungaji, kwa maana Mungu amenielekeza kwako. Bwana asifiwe sana. Twahoya mũno na twakĩgĩa kĩrĩko nĩ tũgũkĩonana, ndamwĩra tuonane next week. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arahonokania ariũ na arĩ Ithe witũ. Eheria complain kanua-inĩ gaku, eheria mateta kanua-inĩ gaku, gĩa na rũrĩmĩ rwa ngatho rwa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ harĩa akũrutĩte na hau akũigĩte rĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ndũrarĩ na hinya, ona ni ndirarĩ na hinya wa kwĩrũgamia, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkoria Ngai ũndũ ũcio umanĩte na kũrĩ we? Umanĩte na kũrĩ niĩ. Ndamaka mũno na ndirĩ ndahoera mũndũ ũngĩ ngĩinainaga, no nĩ njiguire ũcio nĩ hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ajira hoera hote kũmenya ũrĩa ngwĩra mũtumia wakwa tondũ nĩ mũriku mũno. Nĩ nyonirio kũrĩa marĩ na nĩ nyonirio na nĩ kũrĩa nyuma na ndarutwo kuo na brothers yakwa tondũ nĩ moraganaga nĩ gũtiga ndini yao. Niĩ ndiroi ngĩmenyeire hau. Bwana asifiwe sana. Twakihoya nĩ twahoya mũno na twagĩa ndũgũ. Ndera Ngai nĩ thengio tondũ ti niĩ ndĩrahonokania. Korwo nĩ niĩ ndingĩroria ũhonokio nakũ tondũ nguona kũragwo. No we ũhonokio waku tondũ wacuririo igũrũ mũtharaba igũrũ handũ ũrona thĩ yothe. Andũ othe no nginya marore ũguo na makũinamĩrĩre mũtharaba-inĩ, niwe ũrahonokania. Bwana asifiwe sana. Anjilile mimi sisikiangi Kikuyu, lakini niliona kuna Roho Mtakatifu. Na ujue kuna watumishi wengi wanaongea lugha yenye naelewa, lakini Mungu hakunielekeza kwao. Kwa hivyo uni understand na usinibebe vibaya, mimi nimeona Yesu. Gũthakagia pastor ũngĩ kanitha-inĩ ngĩmwĩra
Ũndũ ũcio nĩ ũngenirie na ndera Ngai nĩ thengi. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekwerekerio moko-inĩ maitũ. Tigana na Johana Mariko na Baranaba. Hĩndĩ nĩ yakinyire gũkĩgĩa na ituĩka gatagatĩ-inĩ ka Baranaba na Johana Mariko. Kũrĩ Silas arĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ngai agĩkĩra moko ma Paulo hinya akĩamũra Silas na agĩciarĩra ciana ingĩ nyingĩ mũno njera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nginya ndoria kana ũndũ ũcio ona nĩ ngwĩkunyaga njũrie kana ũndũ ũyũ Ngai wĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndera Ngai nĩ thengi. Uguo Ngai nĩ ũrahonokania, uguo ti niĩ ndĩrahonokania niĩ. Na nĩ mũĩ thakame yakwa ndĩrĩ ũndũ ĩngĩmwĩkĩra ĩhana ũguo. No ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ kũrĩ na wĩra ĩrutaga. Ona yaku ndĩrĩ ũndũ ĩngĩtwĩkĩra thakame. No ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai kũrĩ ũndũ ĩreka. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũndũ ĩreka na kũrĩ na wĩra ĩraruta. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho ariũ na arĩa ithe witũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa wĩnaguo ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3 kamũra-inĩ ga 16 na 17 thome yothe ndĩkie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3:16, no tondũ ũkĩrĩ mũraru ũkaga kũhiũha na ũkaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa. Ũhoro ũcio githĩ tũtiwarĩtie mũno? Ndũkende gũtuo nĩ Ngai. Ndũkende gũtuo thĩ nĩ Ngai. Kamũra-inĩ ga 17, tondũ ugaga atĩrĩ niĩ ndĩ gĩtonga ngagĩa na indo na ndirĩ kĩndũ njagĩte, na ndũĩ atĩ we nĩwe mũthĩnĩki na wĩ mũmocu na wĩ mũkĩa na wĩ mũtumumu na wĩ njaga. Nĩkĩo twahoya Ngai twera ithuĩ tũtirabario ngari na tũtirabario ũtonga wa makari na mĩgũnda na mathimũ na maindo maya. Icio itirĩ handũ irokĩra ũtũũro-inĩ wakwa. Icio itirĩ handũ ironeka ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩ gĩtonga niĩ na ndingĩaga kuga ndĩ gĩtonga tondũ wa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ti ũtonga ũrĩa wonagwo na maitho ma mwĩrĩ. Indo ciakwa pini yacio nĩ handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ memenyi. Bwana asifiwe sana. Handũ harĩa indo itangĩkinyĩrĩka nĩ memenyi. Na nĩkĩ kĩngĩtiga mathani 10 ma Ngai? Nĩkĩ kĩngĩtiga ngoro theru na meciria matheru? Nĩkĩ kĩngĩtiga ngoro ĩnyihagia? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩngĩ ingĩhota kwĩigĩra harĩ indo itangĩkinyĩrĩka na itangĩrĩka nĩ memenyi tiga ngoro ya gũkirĩrĩria? Ĩnyuĩ nĩ kũrĩ andũ matakarĩhwo tondũ itunda rĩa gũkirĩrĩria rĩtirĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana.
itunda rĩa gũkirĩrĩria rĩngĩgĩa thĩinĩ waku na rĩgĩa thĩinĩ wakwa, ndũngĩmakio nĩ maruo na mathĩna marĩa andũ a Ngai managerera thĩinĩ wamo. Nĩ hau hangĩ nĩ ũtonga ũrĩkũ ũcio ũngĩũngĩra ha? Na ũkĩaria ũkiuga wĩ mũtongu rĩ, andũ manyitagwo tonga wa thĩ na makambĩrĩria gũgũkacika. Rĩu nake nĩ agĩtĩire ũgũkorwo ũgĩkaciriera. Yes, niĩ nĩ njĩraga andũ niĩ ndĩ mũtongu mũno tondũ baba niwe mwene title deed ya thĩ na ya igũrũ. My dad, kama hamjui, baba witũ rĩ niwe mwene title deed ya gũkũ mũhuro wa riũa na ya kũrĩa matu-inĩ. Niĩ ndijui kana baba wanyu nĩ mũtongu ta baba witũ. Ũguo niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩaga na ndingĩaga kwĩraha na ũtonga wakwa tondũ my dad nĩ mũtongu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkarore ũtonga wa thĩ tondũ nĩ ũrĩthira. Ndũkarore igweta rĩa thĩ nĩ rĩrĩthira. Na nĩ ũĩ gwakinya hĩndĩ ya mahenya rĩ, andũ othe mateng'eraga ũndũ ũmwe. Mũndũ wĩ igweta no ũtarĩ. Ndũkarahe ũtonga ũyũ tondũ nĩ ũrĩthira. Mũthamaki wa thamaki niwe mwene thĩ na niwe mwene igũrũ na niwe mwene indo ciothe. Nginya nyamũ ingĩ cia gĩthaka tũtoĩ na ũtarĩ wona nĩ ciake na ciũĩ ciothe, na nĩ Adamu aciheire marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkaneite mũthĩni rĩrĩa ũgũtũũra. No ũkoragwo ngoro-inĩ nĩ ũramenya nĩ ũtonga ũrĩkũ ndĩraria ũhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ngĩĩta wĩ mũtongu ũtonga wa thĩ, we nĩwe mũthĩnĩki. Ngai arotũteithia na arotũririkana. Rekei tũtige gũikara tũrĩ atumumu. Ndũgaikare wĩ gĩtumumu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hingũka maitho ma kĩroho. Hingũka maitho ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ĩno ploti ya tũtinjake kũrĩa matu-inĩ kwa nja ya thahabu, ta njĩra ũkĩgaĩrwo mũgũnda wa ĩka 5 kũrĩa igũrũ wa thahabu, theria atĩ ũikarage hau ũgocage Ngai. Tigana cia gũkũ ciiyagwo na nĩ cia andũ metĩaga nacio. Kũrĩa ndũrĩ kĩndũ ũngĩiywo nĩ mũndũ. Tiga gũikara wĩ gĩtumumu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tiga gũikara wĩ gĩtumumu wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga gũikara wĩrigĩtwo ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ikara ũtaũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũhoro wa gũikara wĩ njaga, nguo yaku ti ng'ima ya ũhonokio. Nguo yaku ya ũhonokio mĩmenyerere. Wĩ mũkĩa na wĩ mũtumumu na wĩ njaga. Bwana asifiwe sana. Take tũigua ũrĩa tũgũtarwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Tondũ ũcio ngũgũtara atĩrĩ, atĩ ũgũre thahabu kũrĩ niĩ, ũrĩa mũtheria na mwaki nĩguo ũtonge, na ũgũre nguo iria njerũ
niguo wihumbe thoni ciaku cia guikara njaga itige kuoneka, ona ugure muthaiga wa maitho wihake maitho niguo wonage wega. Unironeka ni wihake ugure muthaiga wa maitho wihake maitho niguo wonage wega. Thahabu ugure kuri ithe Ngai tondu ni thahabu mutherie na mwaki no kahituka. Nguo njeru ni nguo ya thakame, niehumbite nguo ya thakame. Thakame iyo yaitika mutharabaini niyo yatheririe nguo itu ya uhonokio. Mwathani arogocwo. Thoni uconokaga tondu ni wiyui na ndwitaukitwo. Wona wetaukwo Ngai witu ni egukuhumba riri na nguo ya uhonokio ni egukwagirira. Ngai uroreka nguo ya uhonokio injagirire na ujehererie thoni ciothe. Na thoni mundu ahumbagwo ni mundu atumitwo ni Saitani. Mundu gwitwo muthinjiri Ngai uria munene wagendeirwo ni Saitani atwarirwo aririo horo wa gakuo ke magigi. Niko njireta gwate niko ndirikania no iguru rikiaririria utungata uria muro ithe witu ciatungatite. Akirwo hithi uria ting'ania ndirenda kumugweta nigetha unjire ariu muthinjiri Ngai munene githe kiri atigicinga gicomoretwo mwaki-ini ti mundu ucomoranaga mwaki-ini ni Ngai. Ngai akurathime muno gathoni. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai ucomoraga mundu mwaki-ini no ni kuri ndumenda guture mwaki-ini no ni wacomorirwo ria gana rigana. Tukuo tu twi magigi Ngai witu ni egutwehereria. Bwana asifiwe sana. Na niko gathambie na thakame ire raitikira mutharabaini. Saitani ira ndanatigirira ngwataniro ya Joshua na Ngai njega. Saitani ira aratigirire njuire ni enjwo kuri Samson. Agiciria ni ihinda ria thoni cia Samson, agiciria ni ihinda ria kurekereria Samson athekia Filisti. Bwana asifiwe sana. Ngai agikorwo ni ihinda ria kunina Afilisti no ni ndigũkuanĩra hamwe na Afilisti. Bwana asifiwe sana. Ndikohoya ihoya tari riahoirwo ni mundu gwitwo Samson. Ni hetwo roho wa gukurana. Bwana asifiwe sana. Thoni icio Samson yendaga kuhumbwo njuĩrĩ gicoka raini. Bwana asifiwe sana. Na njaga iyo ni gutiga kuonekana tondu Saitani ndonire njaga ya mundu gwitwo muthinjiri Ngai munene Joshua hindi ingi tondu araika ni mathagathagirwo ihenya, araika ni mateng'eririo mituki. Gia na witikio wa kiugo giki na ndukarugaruge, ndugatangatange, kindiria urutwo ni Ngai, kindiria uthomithio ni Ngai. Angi mahunjagia ni wiru na ngarari na aria angi ngoro njega na aria angi wendani. No Philip akoiga macio mothe no matumaga Jesu agweterwo hau. Uria rahunjia ni wiru Jesu no aragwetwo. Uria rahunjia ni rumena thiini wa Filipi 1.
Nake Paulo akimera ni njokagia ngatho ndona inyu andu a Filipi kanitha wa Filipi ni njokagia ngatho na ngahoera ngwataniro ino yanyu iture tondu yari ngwataniro ya gutura na yari ngwataniro ya wendo murumu. Bwana asifiwe sana. Ukithoma thiini wa ibuku ria Afilipi 1 ngwataniro ino ndimihoere iture tondu wa mbere ni muri wendo utari uhinga, ni muri wendo utari muku, na coka ku agithii kumomiriria ringi akimera ikaragai mukenete ni tondu wa Mwathani, mutigate gikeno kianyu. Ni ndingite gikeno giakwa ni tondu waku. Ni guturia gikeno kia Ngai uhonokio-ini. Ihinda rigigakinya ningeyoera thahabu iria therie kuria iguru ndure nyumba iyo. Bwana asifiwe sana. Ni ngugura thahabu iria therie. Nayo thahabu ino iragurwo na ki? Kwirutaniria muno wira-ini wa Ngai, guthoma kiugo kia Ngai na kurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Tatauko maitho maku marutaga wira uriku wira-ini wa Ngai. Tatauko rurimi rwaku rurutaga wira uriku wira-ini wa Ngai. Tatauko ngoro yaku irutaga wira uriku wira-ini wa Ngai. Mwiri ucio waku urutaga wira uriku wira-ini wa Ngai. Ni ukwimenya na witauku. Tondu wakorwo wi ngoro ihana nduma ni ugutauko na ngoro yakwa ndirutaga wira wa Ngai ihana nduma. Wakorwo wi ngoro i muku ni ugutauko ngoro yakwa ti ya Ngai ni ya muku. Taukwo ni ciiga ciaku ri irutaga wira. Ni ukumenya kana thahabu yu mutherie ni uguka moko-ini maku. Amen. Na ndukanagie na guoya wira-ini wa Ngai. Ndukanagie na guoya. Gutire muti wa mbara uthagathagitwo kugacira wira-ini waguo ni wekoragwo slogan ya Theophilus. Bwana asifiwe sana. TV na kanitha. Na kau noko kamuraini karia njoi na githungu. No weapon that formed against us shall prosper. Amen. Kau noko ingihunjia na githungu githeri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni egukwehereria maundu maria mari mathoni. Thigiciria ni hindi ya guconorwo ugakorwo ni hindi ya kwambarario. Thigiciria ni hindi ya kuhurwo na kuninwo Ngai agakorwo ni hindi agakuyukia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Iyo to niyo slogan itu ri noyo njui na githu na githungu riria guka kuu kwanyu mabururi macio ri hau niho ngambiriria. Bwana asifiwe sana. Takini turogo tugi. Ngai witu ni arira. Nithieragia githungu kiogomu. Ndiraigua ndiraria wega. No weapon that formed against us shall prosper. Tareke jiro ni Josephine wajo ya ka nidirakiria nidirasira bu toni jigwa ya githungu kiega. Bwana asifiwe sana. Ngai to ni mwihokeku. Josephine wajo atajira toni nyumwe na kuguo mwena Milka Gitau na Ellen Musenya mujiri atiri ni muraigwa githungu kiutage gukinya kuu kwanyu. Hallelujah. Ngai to ni mwihokeku. Haleluya. Ngai nituikarage tukenete ni tondu wa Mwathani. Uguo niguo Paulo acokereire ciugo kanitha wa Afilipi. Akimera andu a Ngai muikarage muhoreire na muikarage mukenete ni tondu wa Mwathani na ningumucokerithiria ringi ndamwira oro ringi muikarage mukenete ni tondu wa Mwathani toni arorire akiona gikeno kiu ni kirenda kuiwo. Bwana asifiwe sana. Akiguthuka gikuyu gikeno kiu ni kirenda kuiwo.
ndukae kuiywo gikeno giaku ikara gwakenete ni tondu wa Mwathani na ni tondu wa Ngai gukuhe thayo na gukuhe gikeno na gukuhe ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa ndatigia ngĩaria gĩthũngũ nĩ kũinia mũtwe. Ndimenya nĩkĩ gĩtũma andũ arĩa mararia gĩthũngũ mũno no nginya mainie mũtwe kaũndũ. Rĩu no mũtwe ndathi gwĩka practice ndoima haha. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũraini ka 19 karoiga atĩrĩrĩ, arĩa othe nyenda, ta thikĩrĩria, arĩa othe nyenda nĩ ndĩmarũithagia. Amen. Haya. Na ngamaherithia tondu ucio no kĩgĩe na kĩo wĩrire. Nĩguo Ngai. Nĩ ndataũkwo na njĩra ĩngĩ nene mũno. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩa othe nyenda nĩ ndĩmaherithagia. Ucio ni mugambo wa Jesu Kristo mukuri. Jesu mukuri. Nĩ ndĩmarũithagia na ngamaherithia. Tondu ucio no kĩgĩe na kĩo wĩrire, nĩgetha wona werira wendwo nĩ Ngai agĩkwarĩria, agĩgũtarĩria, ũkĩherithĩka, ũkamenya ũraherithĩka nĩ tondu wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaheo maandĩko macio nĩ Afilipi 4, Philippians 4:4. Ikaragai mũkenete nĩ tondu wa Mwathani. Nĩ Teresa Musume. Teresa rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ nĩ rĩrariganĩra na kwĩ hĩndĩ ngũgeragia kũrĩgweta itarĩ na ibuku. Ndariganĩrwo no nĩ gũkĩnyandĩkĩra thimũ-inĩ. Ndiĩ rĩriganĩire nĩkĩ. Ndiuma na ibuku na ndĩmũgwetaga marĩtwa rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Atĩ arĩa othe Ngai enda nĩ amarũithagia. Ũguo na rĩrĩa tũragũthũka kana rĩrĩa ndĩrakũgũthũkĩra ndũkamake na ndũkanone ta kwĩna ũru. Kwĩ hĩndĩ Ngai atwaragĩria na njĩra ya ũhoreri. Kwĩ hĩndĩ Ngai atũgũthũkagĩra. Ndarĩ njĩra Ngai witũ atahũthagĩra agĩtwarĩria na agĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Atĩ arĩa othe nyenda nĩ ndĩmarũithagia na ngamaherithia. Okay. Ũguo Ngai nĩ amenyaga Stefano akĩhũrwo na mahiga. Ngai ũrokĩgocwo nĩ twataũkwo. Ũguo Ngai nĩ amenyaga Danieli agĩikio irima rĩa mĩrũthi. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ twamenya nĩ ũkoragwo ũkĩmenya. Ũguo Ngai nĩ wamenyaga Shadraka na Meshaki na Abednego magĩikio mwaki-inĩ nginya na maburana mao na iremba ciao. Ngai nĩ woĩ. Haya, ũyũ akĩrĩ Ngai. Ũguo Ngai nĩ wamenyete na nĩ wataũkĩtwo atĩ Jeremia nĩ ekũgerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa nation. Nĩ wamenyete nĩ egũikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩtarĩ maĩ. Ngai nĩ amenyete. Nĩ wamenyete nĩ ekuohithanio na ndungu. Ararĩohithĩrĩirio rũtungu-inĩ ũguo tanyitĩtwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ oĩ. Ngai nĩ mwega. Ũguo Ngai nĩ ta kuuga nĩ wamenyete. Ona rĩrĩa wathire ndungata yaku Isaia thiĩ kahunjia ijaga, Ngai warĩ gĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo no woĩ
ona Johana uyu agikio nyungu-ini ya maguta uguo Ngai ni woi. Bwana asifiwe sana. Uguo no woi Petro akiambwo ainamitie mutwe erire thigari ni mutikanyambe ta mwathani nyamba inyinamitie mutwe. Petro ni ndungata ya Ngai niagenagia muno. He muini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Petro nĩerire thigari mutikanyambe ta mwathani munyambe nyinamĩtie mũtwe Ngai mũiguaga na mũtugi. He rwĩmbo twainaga ũguo tene. Nĩ wega nĩ maandĩko macio twaheo nĩ Josephine. Hebrew 12 verse 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ rĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ akĩrĩ maandĩko maroiga atĩ arĩa nyenda arĩa othe nyenda nĩ ndĩmaroithagia na ngamaherithia. Ũguo Ngai nĩ akoragwo akĩmenya rĩu ihiga rĩkĩoywo rĩgũthe Stefano. Ngai nĩ akoragwo agĩtaũkwo. Yucio Johana agĩthiĩ kũrugwo na nyũngũ. Johana mwendwa. Yucio agĩthiĩ kũhagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai nĩ amenyaga haya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũherithia Toma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ amenyaga rĩrĩa Toma araherithio. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai nĩoĩ. Ona rĩrĩa wĩ iruo-inĩ Ngai nĩoĩ. Rĩrĩa wĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ Ngai nĩoĩ. Ũguo Ngai nĩ ũmenyaga rĩrĩa ndĩraikĩrio mahiga. Ũguo nĩ ũmenyaga rĩrĩa ndĩranyugutwo mwena wa itherero kana mwena wa rũgũrũ. Ũguo nĩ ũmenyaga andũ rĩrĩa marahurunjwo na rĩrĩa maracokanĩrĩrio. Wĩra ũkĩrĩ waku. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũĩ rĩ, rĩrĩa ndĩraherithĩka rĩ, rĩrĩa ndũithia rĩ, atĩ no ngĩire na kĩo ĩ, ndĩkĩrire. Angĩkorwo nĩ ũnyenda Mwathani rĩ, nĩkĩo gĩtũma herithĩke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩ akwenda rĩ, nĩ egũkũũmĩrĩria ruo-inĩ rũu. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Atĩ arĩa othe nyenda nĩ ndĩmarũithagia na ngamaherithia. Tondũ ũcio no kĩgĩe na kĩo wĩrire. Gĩa na kĩo gĩa gũikara ũkĩriraga. Gĩa na kĩo gĩa gũikara ũkĩambararagia Ngai. Gĩa na kĩo gĩa gũikara ũkĩnenehagia Ngai. Gĩa na kĩo gĩa gũikara ũkĩgocaga ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora wone kana ruo-inĩ rũrĩa wanagerera thĩinĩ waruo nĩ Ngai ũkwendete. Tarora wone kana thĩna-inĩ ũrĩa wanahĩtũkĩra thĩinĩ waguo nĩ Ngai ũkwendete. Tarora wone kana mĩnyamarĩre wananyamarĩka nĩ Ngai ũkwendete. Bwana asifiwe sana. Tarora wone gũkĩrĩrwo na gũtiganio na gũkĩrĩrwo na kuorotwo kana kuorotwo-inĩ kũu nĩ Ngai ũkwendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai amũrathime. Ndungata cia Ngai nĩ twataũkwo ũndũ ũngĩ na nĩ twamenya ũndũ ũngĩ. Atĩ Ngai nĩwe ũherithagia andũ arĩa endete. Ngai nĩwe ũrũithagia andũ arĩa endete. Ndaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ tene atĩ ona mwana ũrĩa mwende rĩ nĩwe ũhũragwo. Kana Gĩkũyũ marutĩte kiugo gĩkĩ haha. Nĩ nake Mũgĩkũyũ nĩ mũũgĩ mũno na kiugo kĩa Ngai.
tiga nĩ harĩa marete rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩathikirwo tene, nĩ kũrĩ andũ mangĩaninirwo tene, nĩ kũrĩ andũ mangĩrĩmbĩrĩra. Ũguo kũherithio kũu nĩ Ngai ũkwendete. Gũikara ũkĩmakagio kũu nĩ Ngai ũkwendete. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moiga ndũkanamakio nĩ arĩa moragaga mwĩrĩ, ndũkanamakio nĩo. Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũũru. Acio eki maũndũ ma wogogi, ihinda nĩ rĩgũkinyana nĩ gũtemwo marĩtemwo, marĩho hata mĩtĩ. Acio eki maũndũ ma wogogi. Bwana asifiwe sana. Atatigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru. Acio eki maũndũ ma wogogi rĩ, we Ngai nĩ Ngai, nĩ ndataũkwo. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa. Mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũra mũrango, nĩ ngũtonya harĩ we. Nĩ wona ti harĩ inyuĩ, nĩ harĩ niĩ. Amen. Hallelujah. Nĩkĩo ngwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ gĩaku. Ndũkanoimane na mũingĩ thutha. Ũthiĩ ũgeke ũũru. Ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũkagere ngero. Hallelujah. Atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga 20, nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa. Mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũra mũrango, nĩ ngũtonya harĩ we. Na tathikĩrĩria, ndĩanĩre irio nake, nake arĩanĩre naniĩ. We kaba kũigua mũgambo wa Ngai, andũ a Ngai. Nĩ ũraimagine mwĩ metha-inĩ ĩmwe na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩu ona tiga nĩ Judas wathire gũthũkia last supper rĩ, nake akĩeherio. Kũrĩanĩra metha ĩmwe na Mwathani nĩ ũndũ wa bata. Na rĩu tiga ũguo, tũtirarĩanĩra nake thamaki-inĩ wake acoke atũtige. Rĩu ti rĩrĩa areraga arutwo atĩ nĩ ngathiĩ kũmũthondekera. Rĩu nĩ tũrĩanĩra nake tene na tene. Bwana asifiwe sana. Hau nĩwe gũtaũkwo. Tũtirarĩanĩra metha-inĩ ĩmwe na Mwathani acoke athiĩ, oige atĩ ndathiĩ gũkũũra thĩ rĩngĩ. Aca. Nĩ waikarĩra metha ĩmwe na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Mũtikumanwo. Ũguo aringaringa mũrango ngoro-inĩ yaku hingũra. Tiga ũtinda ũtitikanĩtie maũndũ ma gũthira. Tiga ũtinda ũtitikanĩtie maũndũ matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ andũ matakomaga mategerekanĩtie. Kaba kwĩgerekania na kiugo kĩa Ngai gũkĩra kwĩgerekania na mũndũ wa thĩ. To nĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ atwĩra arũngiĩ mũrango-inĩ akĩũringaringa, endithia matũ maku kũigua mũgambo wa Ngai ũyũ. Endithia matũ maku kũigua mũgambo wa Ngai. Tondũ atonya harĩ we, hatirĩ ũndũ ta nganja. Nĩ kũrĩanĩra, nĩ kũnyuanĩra, arabu mũgĩthekaga. No imagine mwĩ metha-inĩ mwe na Jesu mũgĩthekaga na nĩ arĩkĩtie wĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ahonoketie Zakayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ahingũrĩte Batimayaci maitho. Ũguo wĩra ndarĩ kũndũ arathiĩ. Mwathani arogocwo. Ndarĩ busy. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndegũkorwo e busy.
Hallelujah. Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nĩ arĩkĩtie wĩra. Nĩ akũmĩte makũmbĩ makaigua. Nĩ ahingũrĩtie andũ maitho. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ wona aringaringa mũrango wamũhingũrĩra. Bwana asifiwe sana. Egũikarania nawe matukũ maku mothe. Moima thĩ ĩno mũtũranie nake. We thĩ ĩno mũtũranie nake. Na kwa ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ twakinya matu-inĩ ndegũcoka thĩ rĩngĩ. Tegũka rĩu atĩ kũhunjia. Gũtigũkorwo na arutwo 70 arĩa mahũndũkaga makenete, makĩrutaga wĩra makiugaga ona ndaimono nĩ ciathĩkanĩirio nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Makerwo tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩkanĩirio. Ũthikĩrĩrie. Ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tiga gũkena tondũ nĩ ũrahunjia. Kena akorwo wĩna marĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Reke ndiga gũkena tondũ ndĩna gĩtĩ kĩa bishop. Tiga gũkena tondũ ndĩna gĩtĩ kĩa pastor. Tiga gũkena tondũ ndĩna gĩtĩ kĩa presbyter, apostle. Kena akorwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Na hau nĩ ndekĩra akorwo. Bwana asifiwe sana. Akorwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa tene na tene. Tondũ arĩa merirwo nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana ariũ na ithe witũ. Mũtikĩreke tũhingũrĩre Ngai ũyũ mũrango. Rĩu ũramũhingĩrĩria nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Aringaringa mũrango rĩ, reke aingĩre no mũtue mũrata. Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũmũtue Ngai yaku. Nĩ ũndũ ũmwe na kwambararia mĩhianano. Ũyũ mũrũ wa Ngai arũngia mũrango-inĩ akĩũringaringa. Bwana asifiwe sana. Na aroiga atĩrĩ, ndaroiga andũ. Haha ũnyite mũno. Ndaroiga andũ. Haha ndaroiga kanitha. Na ndaroiga pastor. Ndaroiga bishop. Ndaroiga reverend. Ndaroiga archbishop. Aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ aigua mũgambo wakwa. Ũguo ti kanitha waigua mũgambo wakwa. Mũndũ aigua mũgambo wakwa. Na ahingũra mũrango nĩ ngũtonya harĩ we. Ti nĩ ngũtonya harĩ inyuĩ. Atĩ nĩ ngũtonya harĩ inyuĩ andũ a Theophilus Church. Nĩ ngũtonya harĩ inyuĩ andũ a Theophilus TV. Nĩ ngũtonya harĩ inyuĩ kĩũngano gĩkĩ kĩa PCA, kĩa Full Gospel, kĩa kĩu kĩngĩ gĩa Catholic, kĩu kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Aroiga nĩ egũtonya harĩ we. Nĩ ngũtonya harĩ we. Ũguo nĩ mũndũ individual. Ũguo ũyũ mũrũ wa Ngai ndaratonya kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Tondũ kwĩna muku, kwĩna njukũ, kwĩna rũmena, kwĩna rũthũro. Aratonya ngoro-inĩ yakwa. Wow. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndaratonya kĩrĩndĩ-inĩ kĩu andũ mang'eng'anagĩra. Ndaratonya andũ-inĩ acio, aratonya mũndũ-inĩ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake na hingũre mũrango. Ũigue mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru na ũhingũre mũrango. Jesu atonye. Na ndaratonya makanitha-inĩ maya twakaga. Tarĩu nĩ tũgwaka kanitha Mũtwapa. Bwana asifiwe sana. Wenda kuoha wohe arĩa mohaga. Nĩ tũgwaka kanitha Mũtwapa. No gũkorwo kĩrĩnjĩra andũ 1,600.
na nitajenga. Bwana asifiwe sana. Ndari kou ona yakwa ithaka atia. Na Ngai akũrathime Pastor Margaret uri bururi-ini wa Mombasa kuria Mtwapa msingitini. Sasa naanza tena kujifundisha Kiswahili juu ya huko ni Kiswahili sanifu jameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndari kou mĩako-inĩ ĩyo arenda ũhingũre mũrango wa ngoro yaku. Ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia wa Ngai. Ũguo na ndaka ngamenya Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Nĩ harĩa kũu kũrĩ ũrugarĩ no nginya twake wega. Amen. Hallelujah. No ndirikane nĩ kũrĩ mũndũ wahonirio nĩ Jesu Kristo. Andũ mamũtwarĩte makahe Jesu rũgano. Nĩwona ũyũ no nginya ũmũhonie tondũ rĩrĩ. Ũyũ nĩ tũrona heana kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ kũhonio tondũ rĩrĩ. Nĩrĩo ũrakire hekalu ĩrĩa. Ti mũndũ mchoyo. Ũyũ no nginya ũmũririkane. Reke ngwĩre na kabaithĩ wage gũtũririkana. No uririkane mũndũ ũyũ tondũ nĩ ũratwakĩire hekalu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndore marĩ mwena wa Mombasa arĩa othe metĩtie namba cia Pastor Margaret nitampatia. Na nĩ kũrĩ erinengerire. Ũguo Pastor Margaret ũikare wĩharĩirie. Nĩ tondũ wa andũ acio nĩ kũrĩ watũmirwo nĩ Reverend Lecho na nĩ muonanire. Nĩ kũrĩ angĩ ngũtũma andũ ta 7 na amwe me hau Mtwapa, 3 me hau Mtwapa. Arĩa angĩ me hau Kilifi. Niĩ ndĩramakire mũno. Ke ngwĩre andũ a Ngai. Ndũngĩhitha. Ũira ũyũ no woneke tarĩ wa mwĩtĩo no ti mwĩtĩo. Mũthenya wa Saturday ndaikũrũkire itũra rĩa Malindi. No ũndũ ũrĩa wangegirie. No ũndũ ũrĩa watũmire ndĩtigĩre Ngai. Na nginya namba cia madam ũcio ndĩnacio haha. Ndathire kũingĩra ndege. Mũirĩtu akĩnjĩra nĩweka wega. Rĩu wĩ harĩa ndĩ. Gũkũ nĩ niĩ njugaga. Gũkũ ti Theophilus. You are my bishop. Ngĩmano gũkĩregete kũnjĩra ũtagĩra gũkũ nĩkĩ na ndingĩrĩhire. Akĩnjĩra gũkũ. Ndeciragia nĩ tarĩrĩ nĩ ta matatũ cia Gĩthũrai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩrekei ndĩmwĩre tuikai marũa mega megũthomeka. Tuikai marũa mega megũthomeka. Kumbe unakujanga nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩ. Na nĩ ndĩramaka atĩ nĩ pilot. Gaka kairĩtu nĩ gathomu ma. Aya, nake arakuonaga kwĩnyihĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndeciragia nĩ ngũrĩhĩrwo. Ndeciragia rĩhagĩrwo kũu thĩinĩ. Ngai akĩrĩ o. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arũngie mũrango-inĩ akĩũringaringa. Arũngie mũrango-inĩ akĩũringaringa. Na ndararingaringa kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ mũndũ. Araringaringa kũrĩ we Susan Kahĩgĩ. Josephine Wanjoya, Ngai araringaringa mũrango wa ngoro yaku harĩ we. Nĩ kũrĩ mũndũ individual. Ngai wa matu-inĩ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũngĩhitha. Ũguo ũreciria. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21 kũgũrĩra 3 ũrĩa wa gũtwarania rĩ we nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre
Aha, nĩngwenda ũkene hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatoranĩrie na ngĩikarania hamwe na awa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ta reke tũkĩthomera ino ya mũico ĩ, nĩgetha tũkĩhana ta twarĩkia. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha, tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa makanitha. Ta reke ngũcokerere kamũraini gaka ga 21 na ũthikĩrĩrie wega na ũrore kana Biblia yaku ũguo nĩguo yandĩkĩtwo. Ũrore kana nĩguo yandĩkĩtwo, ndigakorwo ndĩrathoma ũrĩa rĩngĩ ngahĩtia Gĩkũyũ. Na ona ngũthoma ona nikahora. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩngamwĩtĩkĩria. Bwana asifiwe sana. Nini magĩra kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ ta kuga Jesũ aikarĩte haha nĩagokĩrĩria gĩtĩ hanini njikarĩre. Ndĩmwe haiya, kawĩna gĩtĩ kĩega atĩa brother? Ũyũ nĩwe Jehova Ngai. No nĩtwatorania ariũ na arĩ ithe witũ. Kana nĩ atĩa Biblia ĩrenda gũtwĩra? Atĩ onake rĩ, atorania rĩ, tathoma, tareke tũthome tũigue. Nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki hamwe naniĩ. Ta thikĩrĩria, koma, o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatoranirie na ngĩikaranĩra hamwe na awa gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Aikarĩte mwena-inĩ wa ũrĩo, agĩikaranĩra hamwe na ithe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No hake aroiga nĩakareka tũonje hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩngamwĩtĩkĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkuona ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩgetha tũmenye gĩtũmi nĩkĩ. Na nĩkĩo ndakwĩrire Johana, John the Gospel, ĩkuĩte ũhoro mũritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩũgetĩkĩrio we. Nĩũraimagine Mary Kaguma mamwe na Susan Kahĩge mũgĩikarĩra gĩtĩ kĩa Jesũ Kristo Jehova Jireh haha. No nĩ tondũ wa gũtora. Niona haha nĩ watũmaga ngene mũno. Ngai niĩ no nyende gũtorania tondũ itĩ cia gũkũ thĩ irũĩirwo. No gĩa gũu matu-inĩ nĩ condition ũtoranie mbara. Ngai ndeithia gũtorania mbara. Gĩkĩ no ng'aũranio. No hagũrwo nĩ gũkorwo na impeachment nginya kanitha-inĩ. To bunge. Bwana asifiwe sana. No gĩa kũrĩa nĩ ũkwenda gũgaikarĩra hanini gĩthire wa nding'ũri gĩtorie waganu. Nĩ ũkwenda gũgaikarĩra hanini gĩthire wa nding'ũri gĩtorie mbara no kirĩrĩrie. Nĩ ũkwenda gũgaikarĩra hanini. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai wa igũrũ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene na nĩ kĩarie. Andũ aitũ mũtikĩrutanĩrie tũtoranie nĩgetha rĩrĩ ngakwĩraga rĩu next nĩ Mĩrika Gĩtaũ, nĩ Mary Kaguma, nĩ waikarĩra rĩaku wĩehera, nĩ Margaret ehera, nĩ Josephine ehera, rĩu nĩ niĩ. Na kũrĩa gũtirĩ atĩ tũgathiĩ na raini na mũnene na mũnyinyi atĩ nĩ bishop ũkwambĩrĩra. Ngakorwo ndĩ mũndũ taitũ itirĩ handũ irathiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio harerwo atĩrĩrĩ, ũrĩa wa gũtorania ti kanitha ĩrĩa gũtorania ta Theophilus. Asa ĩno nĩ ĩkoragwo na impeachment sawa sawa. Nĩ ĩkoragwo na scrabbles of people. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũndũ ũrĩa gũtorania wĩtĩkio-inĩ, mũndũ ũrĩa gũtorania kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũndũ ũrĩa gũtorania wĩtĩkio-inĩ, mũndũ ũrĩa gũikara amenyereire uge wa Ngai.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguaga. Kanitha nĩ ikoragwo igĩthara na andũ kũrĩa gũtirĩ gũtaranwo gĩtĩ nĩ kwara raini. Hana macaria urenda gũikarĩra ũkehererwo. Haleluya. Tondũ nĩ Ngai. Rekei tũtoranie ũthamaki-inĩ ũyũ. Na ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ hamwe naniĩ. Atĩ o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatoranirie na ngĩikarĩra hamwe na awa gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ wĩharĩirie gũtorania. Ngai ona niĩ nĩnjũĩ nĩ ngũtorania. Nĩ ngwenda tu Jesu Kristo kiugo gĩkĩ kĩhinge. Ngaikarĩra gĩtĩ kĩu gĩaku nyone. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũcoka tũkĩarie kiugo gĩkĩ na njĩra ĩngĩ. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, na haha nĩho ngwĩragwo gĩkĩra star nĩgetha ndũkae kũhĩnga andũ aingĩ. No tondũ we nĩ ũkũrĩtwo na nĩ ũmenyete ndũngĩhĩngĩka nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wĩrwo nĩ ũgaikarĩra gĩtĩ. Na tũgacoka maandĩko-inĩ nginya mabuku-inĩ ma Musa. Bwana asifiwe sana. Tũthome ibuku rĩmwe rĩa nabii na tũingĩre ibuku-inĩ rĩerũ rĩa Johana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ hau na no wende kũhonoka, no wende gũgaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa andũ ũtũraga muoyo, ndahoya ũtherie na ũnyamũre na ũhe hinya na ũhoti wa gũtorania gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha nawe ũkanyamũkĩra igũrũ. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa mothe, ndagũthaitha ũtherie na ũnyamũre hote gũgũtungata. Wega waku Ngai reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane. Ngai athuri aya mahonoka na atumia na anake na airĩtu na ciana nini maandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩithie arĩwe no matungate arĩwe. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha matungate arĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia atĩ nĩ twahonoka na tũimbũra na tũiga Jesu nĩ Mwathani, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atwarane hamwe naniĩ na atwarane hamwe na inyuĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũrathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware. Igongona rĩrĩa Ngai witũ agatũteithia kũruta nĩrĩo tũkaruta. Ũrĩa Ngai witũ agatũteithia nĩguo tũgeka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.